Ndagĩtarĩ Titus Ngulungu ũrĩa ũratabanirie ũthuthuria ũcio nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa JM Kariuki Ol Kalou mbere ya bamĩrĩ ya Brian, maabitha a rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya borithi IPOA o hamwe na maabitha a rũhonge rwa ũtuĩria DCI ararekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ Brian akuire kumana na nguraro igĩrĩ cia kũrathwo. Umuthi kuma mũcitu mũtemu na riboti nĩ yaumĩra Brian nĩ kũrathwo arathirwo na arutwo rithathi igĩrĩ ararathĩirwo guoko kwa light na matokeo nĩ twetĩkĩra tondũ nĩ moneka kĩhoto na ndathaitha tu thirikari ĩtĩkĩre kũbuata kĩhoto kĩa mwana ũcio tondũ nĩ mũnini mũno tondũ ndananyitwo akĩiya ndanoragwo agĩka maũndũ maganu arĩ wĩra-inĩ wake. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ nĩ ĩtĩkĩrĩte riboti ĩyo na gũikia ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũthika mwendwa wao kuona nĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo mũnene. Tũrahoya thirikari yoe makinya tupate haki ya Brian. Tutionete ona mũndũ ona ũmwe wa thirikari no nĩtũrahoya gavana na arĩa angĩ othe na wakiri arĩa maracugurĩkĩra kesi cia arĩa othe monete magwati ta maya matũkorete metĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ tuone kĩhoto kĩa mwana witũ. Koguo nĩ ndĩrauga andũ a wendi mwega na thirikari na counties moke tũnyitanĩre nĩgetha tũhote kuona haki ya Brian. Oho nĩ morĩtie atongoria arĩa athure kaunti-inĩ ya Nyandarua kũmateithĩrĩria gũthingata kĩhoto kuona nĩ marekwo kũrĩ na njama ya kũhotomia ũkinyanĩria wa kĩhoto. Brian arathĩirwo nja wa ceceni ya borithi ya Ol Kalou Wagatatũ kiumia gĩthiru ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mũrũrũngano wa Gen Z gwakĩrĩria mathaa-inĩ ma mĩaraho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.